twĩrithĩtie naguo. Kũrĩ mangiuga ĩno no ngari tu, no ithuĩ tũrona wega waku ũrũgamĩte haha. Thengiũ Ngai nĩ gũtũtĩithia, thengiũ Ngai nĩ gũtũkinyũkithia ikinya rĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ gwĩ kũndũ ũratũtwara, tondũ o kĩrĩa twerirĩria nĩ ũratũhe na ndũrĩ watũima. Kĩrĩa tũretia na mĩromo itũ Ngai nĩ ũratũhe na ndũratũima. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũraruta wĩra. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia. Nĩ kĩonereria kĩega atĩ ndũtũkiragĩra. Ngai witũ nĩ ũtegaga ũtũwĩiyũirwo nĩ tha na ũgatũcũthĩrĩria na wendo. Nĩ kĩonereria kĩega Ngai witũ atĩ we nĩwe ũteithagia arĩa weamũrĩra. Ũtwĩrire rũcinĩ gũtũgĩra gũtiumaga irathĩro kana ithũĩro, no kumaga ũtugi-inĩ waku Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuonia ũtugi. No kumaga ũtugi-inĩ waku Ngai nĩ weka wega. Thengiũ Ngai nĩ kuona kwagĩrĩire Ngai witũ ũhũthie maũndũ. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ watwĩrire it is our year of settling. Thank you for settling this issue. Thank you for settling this issue. Thengiũ Ngai nĩ gũconfirm atĩ warĩ mwaka witũ wa kwanja kuona kĩhurũko maũndũ-inĩ marĩa matũtangaga. Nĩ tũkwenda gũkwamũrĩra ngari ĩno Mwathani nĩgetha tũmĩneane ĩrutage wĩra waku. Nĩ tũkwenda gũkwamũrĩra ngari ĩno Mwathani nĩgetha ĩteithagie andũ arĩa wombire. Moĩkaine kana matoĩkaine, Ngai nĩwe ũmateithagia. Marĩ mbeca na matarĩ, Ngai we nĩwe ũteithagia mũndũ. Moimĩte mĩciĩ igweta na mĩciĩ ĩtarĩ igweta, Ngai we nĩwe ũteithagia mũndũ. Nĩ wega, nĩ wega nĩ gũcokia ihoya rĩa mũtumia wĩ gũkũ mũkũrũ. Nĩ wega nĩ gũcokia ihoya rĩa mũthuri wĩ gũkũ mũkũrũ. Nĩ wega nĩ gũcokia ihoya rĩa mũndũ mwĩthĩ wĩ gũkũ. Mahoya marĩa tũkũhoete. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũhũthĩkĩte Ngai witũ. Mũndũ wothe twagwetire wĩra ũyũ na agĩtĩkia no tũgĩe. Thiĩ na mbere na kũmũimbaimbĩrĩria wĩtĩkio nĩ tondũ gwĩ kũndũ ũratũtwara. We dedicate this vehicle today for your service. Na tũrĩa twakwĩrĩire Mwathani atĩ ũngĩgatwĩkĩra nĩ tũgacokia ngatho. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai witũ nĩ tuiga nĩ wega, nĩ wega tu. Nĩ wega nĩ kwĩgocithia na hiũ nduhu Mwathani. Nĩ wega nĩ kuonania we nĩwe wĩiguagĩra mũndũ tha, ũkamũhe kĩndũ na ũkamũgacĩrithia harĩa arĩ. Thengiũ Ngai nĩ gũtũma kĩoneki gitũ kĩoneke atĩ nĩ kwarĩ. Ti kwĩugithia tweiugithagia Mwathani, nĩ twaiguaga thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ twĩna mwĩto nĩ mweke twagaga. Thengiũ tondũ watũhe mweke Ngai nĩ twambĩtie gwĩka. Twĩkĩre maũndũ maingĩ manene Mwathani. Ona kĩwanja gĩkĩ nĩ ũgũtũhe na tũgwakĩre nyũmba ĩrĩa tũgatigĩra njiarwa citũ, nĩgetha igatũũra ciugaga he ũndũ mwega wambĩrĩirio nĩ maithe maitũ na ithuĩ nĩ tũkũũtwarithia na mbere. Thank you for this legacy. You have done us well, Lord. Ngai nĩ watwĩka wega, nĩ twĩiga nĩ wega. No gũkorwo tũtirĩ kĩndũ tũngĩkũra na guoko, no ĩtĩkĩra tu kwamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ tondũ tũrĩ akenu. Nĩ watwĩka wega Mwathani. Ngari ĩno watũhe Mwathani, tũhe ũhoti wa gũtungatĩra ona andũ arĩa matarĩ a gũkũ. Tũhe ũhoti wa gũtungatĩra na andũ matoĩ yagũrirwo naki. Tũhe ũhoti wa kuonia andũ arĩa angĩ wendo nayo. Ndũkanareke Mwathani twĩrigithie mũndũ ũramĩbatara, tondũ watũhe nĩgetha ĩtungate andũ aku arĩa maiguaga ũrĩa tũraria na arĩa mataiguaga ũrĩa tũroiga. Othe Ngai nĩ aku na nĩwe wamombire. Tũhe mweke wa kuonania wendo na ngari ĩno. Tũhe mweke wa gũteithia andũ arĩa matarĩ ũhoti na hinya, na ithuĩ ũgatũrathimaga Mwathani. Ndũkanareke twĩhũre gĩthũri na kĩrathimo kiumĩte kũrĩ we.
Ndukanareke mwathani twiyambararie na kirathimo kiumite kuri we. Reke mundu wothe akaiguaga wendo kuma mucii uyu. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho. Heana mwathani utonga. Heana mwathani utonga ungi uria umite kuri we. Thank you mwathani. Ngari ino ndikanagwe, ngari ino ndikanaiywo, ngari ino ndikanahie, ngari ino mwathani ndikanarindanio ni muiyuru igithi kuruta wira waku. Nirithiaga na igacoka nigetha mwathani igateithagia andu aku na ithuĩ tugakena. Turathime mwathani no twike wega. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Dare kuraya iria wanyonaga gutiare mundu ngianyonire ukayo wakwa iria gaya waigwika dare kuraya iria Put your hands together and celebrate Jesus Christ. Amen.
You know, sometimes God must humble you. Lazima wakati mwingine Mungu akunyenyekeshe ndio ujue anakupenda. Amen. Ni mwake na unasikiaje kwa moyo? Leo siogi ni kanisa yetu na Mungu wetu ametukumbuka. Amen. Sasa hiyo si tumeondokea hiyo, si tunaenda mambo ingine. Hata hiyo ingine si mnaona itafika. Kwa hivyo utasave ile namba kwa simu yako, uandike JCM Medical Hotline. Wakati wowote unahitaji, ama mama yako ama baba yako anahitaji, na ako Murang'a, na ako Nyeri, ako Subukia, ako wapi, hiyo gari itaenda mpaka huko. Mama yako ni wa maana kuliko mafuta ya hiyo gari. Mama yako ni wa maana kuliko miguu ya hiyo gari. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni amri ya askofu. Never ignore anyone. Amen. Never ignore anyone who needs help. Sawa sawa? Amen. Hey, okoro joke mwira to sokano.